Na rũgongo rĩu nĩ kũrarahũka maũndũ. It's around that season. Actually kuma rĩu thaa ici nginya December 21st hau nĩ ũgwĩtĩrwo maũndũ maingĩ ũtangĩhota gũthiĩra andũ mothe. Nona rĩu kwanja ta weekend ici ciĩ haha, magongona ma ithemba rĩ, Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Tondũ ta rĩu ithuĩ twĩ narĩo rĩa thũita. Yes. Na ndĩreta andũ makanjĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩ narĩo, mũndũ nĩ athembere wake. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ. It's that time of the year. Na andũ nĩ marathiĩ rũgongo, na thaa ici rũgongo rĩ, you see it is muddy. Ĩĩ, nĩ kũraura. Kuona gwakĩgĩire rami, no ndwĩ ndĩingĩrĩte renji. Iyo nene miyagĩũka ndĩkĩgĩra bara ciothe thiaga mĩini. Iye mĩini gwĩkũ na mwaka ũringĩrĩre. Gwĩ kũndũ ũriuma rami, ũingĩre mũbuteti. Wĩragwo atĩrĩrĩ, wakinya primary rĩ, hau nĩho rami ĩrĩ. Ĩ tondũ kaingĩ rĩ, government institutions rũgongo rĩ, cikoragwo along main roads. Hau kanitha-inĩ rĩ, he karenji ũkuo. Ũkuona. Nĩ wona mũnanda, coka guoko kwa waikanga. Na for some reason natharĩ nĩ igagwo ĩ very lonely rũgongo. And na natharĩ ndĩ irigagwo, ndiũĩ nĩ atĩa gũthiĩ. Kana dispensary. Ũigua hau natharĩ-inĩ rĩ, iye ndĩrona mũhũtĩ wĩ hau kĩgama naguo. Ũke straight. Andũ a rũgongo he direction angĩkũhe ũre piũ. Nĩ wona hau ũrona mũringa, wona ndũĩ mũringa. Okay, what is mũringa? Hau mũringa-inĩ rĩ, ĩ mũringa wĩho ciarĩte ninga. Icio nĩ ndũ. Ũka ũguo nĩ ũkuona wĩtima wĩ hau wĩyarĩte na he ng'ombe igĩrĩ njohe. Wona korobati rĩ, karobati ĩtagwo korobati. Wona karabati ga ibati karĩa ga tene rĩ, rĩu karabati ciakwa ĩ cia ibati. Rĩu harĩa karũgi harĩa kĩanda rĩ, kwĩ ndĩ bara yatuĩkire kurĩte El Nino. Harĩ karabati icio cia ibati cigĩthiĩ na maĩ, nĩkĩo bara ĩyo yeyunie, tene yarĩ straight. Wona korobati ya ibati rĩ, na itangi. Ĩĩ, na gaitangi marĩa ma tene. Ĩtarĩ bottom na top. Rĩu thaa ici rũgongo mũndũ ũgũthiĩ rĩ, nĩ mũrabatara mũhe andũ brief, okorwo mwĩna ageni, mũkamera wauma mĩini rĩ, okorwo gũka na magũrũ rĩ, wĩke iratũ cina mbano. You see andũ a rũgongo ta rĩu harĩa haitũ rĩ, wauma haha waituĩka rĩ, hau nĩ ũbataraga kĩndũ gĩtagwo serious balance, tondũ gũikara thĩ nĩ minute kurĩte. Ici andũ a rũgongo rĩ, they are professional skaters. Acio no ma skate, nĩ oĩ ũrĩa ndoro ĩtwaragwo. Ona angĩnyũrũrũka oyaga kũgũrũ gũkũ kũngĩ ũguo agathiĩ nyũrũrũ, nĩ oĩ harĩa mburĩki gwĩka atĩa. Ikũnyitĩra. Rĩu ithuĩ andũ aya tũterega rũgongo rĩ, nĩtũriganagĩrwo nĩ ati ĩyo. You see, for one, we ũngĩtindirũka hanini ndoro-inĩ, for one you panic. You heavily. The moment you panic, we nĩ thĩ. Yes, na wamba nĩ kĩrĩa ũnyitĩte, wamba ũkoya moko igũrũ ũnyite rĩera. Bu. Rĩu andũ a rũgongo nĩ mamenyaga makwĩra, atĩrĩrĩ mwanake, mũthandũkũ ũcio ũhũrĩirwo hau nĩguo twenyitagĩrĩra. He mũsamaria ũkaga akahũrĩra kamũthandũkũ gaceke rũgiri-inĩ, we akarigwo nĩ gakĩ until ũmandane thĩ hau. Ũngĩnyitire mũthandũkũ ũyũ. Mũthandũkũ ũcio nĩguo mũndũ anyitaga ũgakinya ha. Ũkamenya that is a rope. Na weri ona nĩ ũkũnyita mũthandũkũ ũcio bado no ũgwe. No na rũgongo ũngĩgathiĩ kwĩna ũtenderũ, especially rĩu tũbarabara tũtũ twa gũtonya twa mĩbuteti na tũrenji, kindly follow the step. Tiga gwĩturĩra step yaku. Rũmĩrĩra kwanja ũcio wa mũnyita ũgeni ũcio wĩ mbere yanyu rĩ, actually nĩwona makinya ma nyau ũrĩa yarangithia ĩrangithagia ũguo, mũrũmĩrĩre ũguo. Ũbatiĩ kũgerera harĩa ũrona hakũgeretwo. Tondũ kwanja ũngĩthiĩ andũ ena nduma rĩ, mũigua mũigua nĩ ũcio wagũa. Nangorwo ringaga thĩ hau hau wagũtha thĩ hakoma. Ona ũndũ mũru ta kũgũa ũtukũ ũtenderũ-inĩ na wĩna toci, coke monyoke moko. Thaa ici rũgongo ũgĩthiĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo the art of skating, especially rũgongo rwa gwitũ gũkũ kũinamĩrĩire. Nĩ ũbatiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ tũgũrũ twerekeire harĩa? Ũkamenya mũtĩ ũcio wĩ hau nĩguo ũkoragwo mburĩki, ũkamenya nĩho mĩikagia Zambia biri he handũ ũtangĩthi na mburĩki. Na andũ a rũgongo nĩmo nĩ moĩ. Ũngĩkĩra mburĩki rĩ, We nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Wala nginya gũtimia mũkũrũ akinya hau ũkona parapapapapapapa, athiĩ anyitĩire we ũke hau tondũ wĩna ABS rĩ. Ũhihinye mburĩki. Ũkinya mburĩki. Ũgathiĩ ũthiĩte. Ũiguaga nda yanyitana kaigua kerwo hau hationaga ũkinyua mburĩki mũndũ athiaga athiĩte. Ũgathiĩ wĩtirĩte mũtĩ wa mũtarakwa. Na no mwaka ũthime tondũ wahota gũthiĩ thĩgĩngĩ-inĩ. Ũgĩkora tũmakinya twathi rũgiri-inĩ, ũkamenya hau mũndũ nĩ athiaga na assist yake. Tiga gwĩtua kĩmenyi atĩ ũgere gatagatĩ. No. You will come crumbling like a house of cards. Ndũkagerie gwĩturĩra gacĩra gaku, we buata gacĩra karĩa gaturĩtwo nĩ magũrũ marĩa mangĩ. Na ũngĩkona kũndũ gũtenderu na nĩ kũinamĩrĩru, kwĩna ũndũ ũgĩthiĩ harĩa ihĩĩ citutungĩirie, hau nĩho andũ maragwa cireterera entertainment. Cigũthekerere wagwa. Ngai ĩringĩte thĩ ngai na kũndũ kũu wĩ mũrebi rĩ, you have no help, you must fall, we can't help you. Wĩ mũrebi no mwaka ũgwe. Gwĩ kũndũ arebi mona njĩra ĩrĩa raithi gũthiĩ rĩ, when you fall kurutuka. You see, when you fall it is also technical gũkĩra tondũ ũratindiũka nginya moko. Rĩu andũ mauga atĩ, karĩ wa Elisifa tũtigĩkwota gũkuoya nĩwe tekeire thiai ndĩ sawa. Harĩa yanyu ũharũrũkĩire wĩra mirĩ. Kwanja rĩu technicality yũkaga hena kona na nĩ wa peak speed nĩ ndũngĩrũga. Gũthiĩ ũtenderũ-inĩ nao nĩ ati. Nĩ ati. Na andũ a rũgongo nĩ mamĩmastĩte wega. Na kwĩ mũndũ ũkaga hau e mũrigo na ndagwe. Mũrigo ahingĩte biũ na akuĩte very fragile goods, very fragile ta ngirathi kana TV na ndekũgũa, we ũraringa thĩ ũtarĩ onake. Yes. Hau nĩho andũ a rũgongo mamenyaga atĩrĩrĩ, nona kobo ĩrĩa ngwĩra ĩtagwo Joseph. Ĩyo kũringana na standard cia rũgongo rĩ, is the highly rated. Guoka nĩ grip. Ĩyo nĩ ĩtagwo all terrain. Ĩyo nĩ all terrain. Yes. Na rĩu mũgĩtwarana mũgĩtwarana na andũ wĩna kobo ya Jothefu, we nĩ wambaga kũmatongoria ũmaturĩre njĩra. Yes, rĩu we nĩ ũthiaga na roba iria cia gĩtoyo. Ah. Ah, you will accelerate like an Audi. Kwanja harokorwo rĩ, you see there are some roads gĩcagi watua kũrĩkĩrĩria harĩa ka mũikũrũko karĩ rĩ, ĩyunaga ũũ nĩgetha ũ approach rĩu karũĩ kahora. Ũngĩ mistand your way speed, you will swim, my brother, my sister. Waga kũrandi rũĩ, nĩ ũkũrandi ndũma-inĩ. Nĩ ũgũtua marũtũ. Kana itomboya. It's an art. Ĩĩ. Ĩ thaa 9 na 44.